Tutiroye thirikari no ihuthire hinya kuoya kindu kia mwananchi tondu tutie twaigua guo ona kuma mbere. Ona irigo ria ndokite kwahurira ciana njuke ndimarugire hwaini ona ritari kiwaru mokire magitutemengera. Ni aikari a itura ria Ng'etho mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu na aria marauga ni anogu kuona thirikari ni iregete kumariha ngarama ya uthukangia wa indo ciao na iria ciathukangirio hindi no waki wa miberethi ya mai urathie na mbere. Ni turatharairio nyumba ya riko na nyumba ya kimwana na turacoka ng'ombe itu ni turamieheririe iraga gwa guikara ni undu wa muberethi ucio tiri kuri ogereire na itangiri itu ria mai na nyumba yo ni irakomagwo na taru nyumba iratharirio haya my brother ya muthuri wakwa munini arokira aramomorerwo nyumba na arakuire ndo ciake ciothe handira na kiugo kia nguku kiroka kirathario. Miberethi ino ya mai ya Northern Water Collector Tunnel neria irakuona muigana wa ciringi bilioni 6.8 iregereirwo gukahe aikari a kaunti ya Nairobi mai maria mariumaga rũĩ-inĩ rwa Irati Maragwa na rũĩ rwa Rĩkĩgie kaunti-inĩ ya Murang'a. Aikari aya na aria maihuritwo ni matukuya marauga ati ruhonge rwa mai rwa Athi Water Services Board orodo umwe na ruhonge rwa migunda rwa NLC ni ciaugumirie kigina kiria marihwo na uguo makero makini ati gutire wira guthie na mbere matarihitwo mbeca ciao. Riu hindi okwarugamio mokire riu makiona riu ni mona mweke tondu gutie na magoti ati kuria tutengera matwiraga ati riu kuria mutengera magoti ni mutigitengere mara atwira atiriri ati tiriri no wa thirikari ti witu ati ona ne ogiri 10 ukoya tuthiete igoti rikarugamia magera njira cia cocoro tu ati kwina corona makaiga ati magoti ni mahingitwe ati na wira ni muhinge na aria ngi no tuona magithie na mbere na mawira. Ona thengia ya gukorwo ati aikari aya ni mahetwo marua ma igoti kugerera mucirithania Justice Kemei makugiria wira uyu uthie na mbere matire maraneo kiria kiri kiao. Turathia igoti-ini maoka makarugamio makerwo mwambe murihe wathiriwa na gutigarutwo wira mutambite kuria wathiriwa indo iria ciao ciageririe iria ciothe murathi mugithukangagia. No ona kuri ora uguo munene ruhonge-ini rwa Athi Water Services Board augete ati mubango uria mekurihwo ni urathie na mbere na guthugundwo na oho akongerera na kuga ati aria mateng'erire igoti-ini wakiri uria wa marugamiriire niwe waiguithirie igoti nari na mubango wake wa mwanya. Andu aya tuithio tutire hari tuhingana na thirikari ona hanini ni twetekirie maya mathie na mbere na kwenja no tukemera atiriri mbere ya kwenja mambe matwire uria maraturiha indo citu. Ithuĩ turenda riri kihoto gitu kionekane. Ithuĩ tutiragiria muradi uthie na mbere no ni turehoya tukoria atiriri ithuĩ mungituteithia atia. Mwaka-ini wa 2016 mutongoria wa kiama kia mung'ethaniro Raila Odinga ni areganite na waki wa miberethi ino akiuga ati wari mubango wa kiama kia Jubilee no rio gatuma kaunti ya Murang'a, Tana River, Garissa orodo umwe na Ikamba-ini kwage mai kaimana. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Njeri wa Wambui.